Nyingi cia indo iria a Kenya makoretwo makigura matuka-ini ikoragwo cirĩ cia magendo, iria ikoretwo ikĩingĩra gũkũ bururi-ini mugaru na watho. Ĩtĩkia kana ũrege, ici no imwe cia indo iria a Kenya makoretwo makĩhũthĩra matarĩ na umenyo o wothe, nyingĩ ikioneka gũkorwo cirĩ na magigi, kuona nĩ ihĩtũkĩtie matukũ marĩa ciagĩrĩire gũkorwo ikĩhũthĩka, no ciraigĩtwo matuka-ini cietereirio agũri. Kuma indo cia kuria ta micere, maguta, indo cia miako, thigara na wa kũmakania ona makĩria nĩ atĩ ona ngari cia maigirira no ikoretwo ikĩingĩra thĩinĩ wa thoko gũkũ bururi-ini. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ honge cia kũhũrana na indo cia maigirira gũkũ bururi-ini, ĩgĩtongorio nĩ mũnini wa rũhonge rwa ũruti wĩra wa mũingĩ wa nyama Muciambo, nuthu ya thigara iria irahũthĩka gũkũ bururi-ini itikinyanĩirie ikĩro. Cigarettes that are counterfeited, and we have actually seized quite a number of them. You get the label very clearly, the cigarette people smoke that are known, but when you go down you find that it is actually not the quality, it has been counterfeited. Riboti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere kuonania atĩ ona nyingĩ cia indo cia ũrigitani na iria a Kenya makoretwo na mwĩhoko mũnene nacio arĩ hamwe na ndawa cia kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte ti cia kwĩhokeka, kuona ĩtikinyanĩirie ikĩro. Currently there exists a robust system of reporting suspected poor quality medicines to our regulatory authorities. I therefore want to also encourage you, the public, the patients, to use the system to report. Bara ya kuhitana na indo ici ikoretwo igithie na mbere, githagathago gĩa cukari gĩkioneka gũkuĩra mbũri ta tha, a Kenya nginyagia ũmũthĩ magĩtigwo maikaire nduma-inĩ matekũmenya kana nyingĩ cia indo iria makoretwo makĩhũthĩra nĩ nginyanĩru harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Gatano ga kiumia gĩkĩ, Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atanyitwo gugatongoria mihang'o ya gucina indo cia mũigana wa ciringi mirioni 233, kuria ningĩ mweri-inĩ wa gatano indo cia mirioni 24 nĩ ciacinirwo, mweri-inĩ wa gatandatũ indo cia mirioni 40 igĩcinwo, na mweri-inĩ mũhĩtũku wa mũgwanja indo cia mirioni 24 igĩthũkangio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.